Onjoria thoko-inĩ ya Kongoya marokire mawĩra-inĩ mao meharirie kũhingũra biacara ciao mũthenya, no matũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mĩrango ya thoko ĩyo ĩhingĩtwo na indo ciao ikarutwo nja wa thoko. Indo cia kwendia iharaganĩte thĩ nĩyo mbica ĩrĩa yuma nja wa thoko ĩyo, itua rĩrĩa onjoria maugĩte rĩtacokirio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya waki wa thoko, ikinya rĩrĩa onjoria mamenereirie amu mahingĩirwo thoko ona matahetwo notithi, kũrĩa rĩu matigĩtwo magĩtara hathara nene matarĩ na gwa kũrora. Kuma rĩrĩa tũkire kĩroko twambire gũthiĩ kũrĩa thoko kama torĩa tũmenyerete, tondũ nĩ tũrerĩtwo tũtikomba gũthamio nginyagia mambe mathondeke mwena ũmwe nigetha tucoke mwena ũrĩa gũthondekwo ũcio ũngĩ ũthondekwo. Tu gũtĩ notice nĩ mũtũraheirwo nĩ gatwĩragwa thoko nĩenda gũthondekwa no tũtirĩ kũrĩa tũrathiĩ. Tũtionetio ithuĩ nĩ twĩirie gũka. Onjoria maugĩte makoretwo magĩtabanĩria biacara ciao thoko-inĩ ino kwa ihinda iraya, na haha niho aingĩ ao merĩgĩrĩire nĩguo kũmathĩra family ciao o mũthenya, na rĩu matigĩtwo matarĩ na gwa gũthiĩ. Tunashangaa vile kaunti inaweza kuja na kufunga ghafla na mali zinatoka sehemu mbalimbali, na tukijaribu kuongea na wao hawatusikizi. Ni kama kuonyesha sasa sisi hatuna maana. Hii soko tangu ufunguliwe mwaka 89 hatujawahi kuona shida kama hii. Sijui ni ugatuzi, sijui ni handshake imekuja katuletea shida, sababu ni kama juzi tulikuja tukapondoa mali tena. Angalia sasa tena tumerushwa nje. Thengia ya kũhingĩrwo thoko ĩyo tuko, thirikari ya kaunti ĩyo ndĩna mahe handũ hangĩ magĩthiĩ gũtabanĩria biacara ciao, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie aingĩ ao mahatĩkanie nja wa thoko ĩyo, gũkũ onjoria angĩ magĩthiĩ gũtabanĩria biacara ciao kĩharo-inĩ gĩa Kaburi. Kũndũ gũkũ tũrarĩo nĩ kũndũ kwĩna makaburi, nĩ kũndũ kũrathikagwo andũ. Rĩu in fact tũtiraigua biathara ĩno ĩtũgĩũka wega, na nĩ tũratha tũraigatwo Mombatha gĩthiri na tũtiramenya. Si hatujakataa kutengenezewa soko mheshimiwa, lakini tunasema watu watolewe kipande kimoja wapelekwe side nyingine, wengine watolewe kuwekwe side nyingine moja, ili tuwe na mahali pazuri pa kuuzia. Hatujakataa, lakini tupewe mkakata mzuri wa kufanya biashara, si kuletwa kwa makaburi. Makaburi ni mahali kwa afu. Hii ni kumaliza biashara yetu na ni kutoheshimu mila zetu za Kiafrika. Onjoria amorĩtie atongoria ao mekinye thoko-inĩ ũcio nĩguo meyonere thĩna ũrĩa matigĩtwo naguo wa mũhatĩkano o hamwe na wagi wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.